Rĩu rĩ atakagĩrwo medical atirĩ thĩna rĩu ndĩrenda rĩu tũneane namba yaku oro rĩu na we wĩkĩrio kĩndũ na wahota kuona cingĩhĩte tũgũre nginya handũ kaijake ĩni kayarogoco mwathania no ciũke tarĩu akĩrĩ mũkũrinũ ũrĩa no ngarigire tũtirĩ na kĩa wĩna document ciake nĩ cikinyĩte alright rĩu ũcio nĩ settled kayarogoco rĩu rĩ ingĩheana namba ĩno yaku rĩ o Ngai ahutia andũ rĩ ma Ngai ũrona ta itherũ ithe ndwĩtĩkĩtie Ngai ndirona ta itherũ ĩra Ngai amahutie tera Ngai amahutie Ngai amahutie biũ rĩu cage agĩũka rĩ agakora wĩna haku biũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we ũratũthikĩrĩria mũtumia ũyũ etagwo Helen Nyambura okĩte gwetha mũriũ no ena condition ya cancer ona waregetwo nyondo rĩ mweri wa 11 na akĩgĩa pressure mwana wake nĩ kũrorire mũndũ gwĩtwo Cege mahĩtania na mũtumia wake Cege akĩhũrwo bara njeketa uthi na imwana cia mũtumia ũcio akĩhikĩtie namba ya mũtumia ũyũ rĩ nĩ nyendete ndarĩ arĩ hanyũmba kuma mweri wa 2 0725 68 43 43 0725 68 43 43 rĩu atogwĩka rĩ niĩ rĩu ndĩta kĩrĩa manyarĩ rĩ na ti atĩ rĩu nĩ harĩa ndĩna excess rĩ niĩ ndĩrenda kũgaya kĩrathimo nĩguo 0725 68 43 43 reke nyambe ngerie ithe tiguo rĩtwa riumaga rĩrĩkũ Helen reke niĩ ndore rĩu niĩ ona nĩngwamba kũrĩha mweri ũmwe Helen Mwangi rĩu niĩ mweri ũmwe nĩ ndĩhĩte no Mwangi ũcio nĩ agĩthire mweri ũmwe nĩ ndarĩha ndirĩ mũthuri akuire tene thikĩrĩria rĩu mweri ũmwe nĩ ndarĩha niĩ Barikiwa haya mũtumia ũngĩ mũrata witũ maitũ twendete mheshimiwa Senator Beth Mugo ũcio nĩ arĩha mĩeri igana mĩeri 5 ũcio nĩ arĩha mĩeri 5 mheshimiwa God bless you so much mheshimiwa Senator Beth Mugo na ũyũ ndoimaga kameme-inĩ ona nĩ ndiumaga ona mũkĩgũrĩra mũthuri ũcio mũkũrinũ iratũ ndarĩ o warĩ o kameme-inĩ rĩu tiga iratũ rĩu ndĩrenda kũheana namba ĩno tondũ nĩ ndamĩtest na ngiri ciakwa 2 0725 68 43 43 thimũ wĩnayo alright rĩu thimũ no ngari ikarekĩroragwo na nĩ njũĩ ici no tũcangane tũgũre ona okorwo nĩ ga 50 by 100 ĩni akĩrĩguo pata nyone kanyũmba na kĩoro nĩkĩo kĩragũthumbũra mũno Ngai rũtinye tondũ wĩteithagia kũmaitũ rĩu na nĩ kĩene rĩngĩ kĩgĩa na gĩakwa ti wega alright 0725 68 43 43 mũndũ gwĩtwo Bosa Dave thank you nĩ tondũ wa ngiri yaku ĩmwe mũndũ gwĩtwo George Kagima asanti sana mwena nyina wa Wangari asanti sana nĩwanjikĩria ici ndona njĩra nĩ ciaku hatirĩ thĩna wangũnjirio nake ageithio alright rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo na wa Kĩrumba mũndũ gwĩtwo George Kariuki nĩwe George Kagima nĩ aikia ngiri 5 haya mũndũ gwĩtwo tũthiĩte oro wega haya rĩu rĩ namba yake nĩ 0725 68 43 43 kĩrĩa ũkuona weikia hau haya maitũ
no mundu gwitwo Alex wa Jamii Official Rais weta ba ujikeria kindu aya ni aria njitagia na bunjo aya ni ngumetia no ngingwitia njitie ndandaramenya no ngingwitia haya nino ngari ndagia guikara ndaona no wahona aya riu kireke ngikwire tugukiona ingotore ana ugino twari ona kambuni endagia mugunda twire takiaika mugunda gaka na ndina kabona gatereva na gatire wera na kare na rezari nega kukane kao ciana icio ciakwa cia ndigwa ithatu ninakwire nĩ mũkingo akĩndigĩra tũtũnini ndonania no ngari mbica alright haya rĩu cũcũ ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ĩ niĩ rĩu namba nĩ ndaneana rĩu ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ĩ ũthiĩ rĩu ũrore gathimũ ũrĩa gekũgamba tathiĩ na hau rĩu wone ũrĩa gekũgamba mwana ũcio nĩndire gũthoma haya rũgama no ngari ndĩrenda thimũ ĩyo rĩu mũkorwo mwĩnayo rĩu nĩwe ũgũkorwo wĩ in charge nayo tetiguo haya ndĩrenda rĩu mume na maitũ ũndehere ciana iria ingĩ maitũ rathimwo nĩ Ngai na studio no tũre tene na tene munake mani nyari ithe twenda igwo rathimwo nĩ Ngai na nũngari na ruti yaku a wĩra mũrathimwo na mũtũre mũrĩ andũ arathime no ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩ ndahonire ma ndagĩa gĩikaro manyarĩa ngũrĩra aya rĩu ndĩrenda ume rĩu cũcũ rĩu ndĩrenda ũthiĩ rĩu ũrorerwo gathimũ ndĩrakwĩra gekũrĩrwo mũthĩ nginya kahiũhe haya ngwĩra nũngari nĩ arahĩtũka oi konde wa Kiambu gũthure nginya na moko merĩ na magũrũ haya ũgathurwo nginya na magũrũ haya thank you haya wenda gũikara kwa nyũnga rĩu tenda gũkũhe gwaku Alex nĩ weka ũguo Mary Jerry Kifufa waikia gĩkĩ kĩgima asante sana Gideon Nyajui asante aya rĩu rĩ gathimũ ga cũcũ nĩ ndaheana rĩu nĩ njũĩ kau nĩ wamĩkĩra hau nĩ ndũ o maski okay sawa sawa Eunice Wanjiru asante sana nĩ waikĩria cũcũ ngiri igĩrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega ithuĩ tũthiĩte oro wega rĩu rĩ maũndũ maya ona hĩndĩ ĩrĩa tũgakũra rĩngĩ tũkorwo tũtarĩ gũkũ gwa kameme rĩ maya nĩmo mawĩko marĩa magakorwo makĩrũgama mbere itũ mbeca ĩyo yaku waikia hau he mũtumia ũcio nĩmo icio nĩcio ikarũgama mbere ya Ngai igagũtetagĩra ĩta kĩgongona so Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu rĩ tondũ tũkĩrĩ andũ makoragwo rũrũ rwagĩrwo imaku aya tondũ tũrĩ o andũ na twĩ mahĩtia maingĩ mũno na Ngai nĩ atũiguagĩra tha weka gĩko gĩa tha Ngai nĩ akũiguagĩra tha rĩu wahota kuona atĩrĩ rĩu manyarĩ na nĩguo anyua tũmaĩ akagĩa na riri kagũthiaga gatarĩ na thimũ cia Ngai thank you so very much nĩ tũthiĩte ro wega na ndore message ũrĩa iroka na mũthenya wa Thursday I think ni Thursday ni ndarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo John gĩturwo nĩwe wĩtagwo Mzizi na ikĩria cũcũ ngiri igĩrĩ asante sana one my cousin rĩu rĩ nawe ũgũtũra wĩ mũndũ mũrathime rĩu rĩ ndarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maranjaũ tũkĩonana na andũ ega mũno Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na twathiĩte nĩ tondũ wa mũtumia twarehete gũkũ nĩ mũkũririkana mũtumia wokĩte gwethwo nĩ mũthuri nderire etagwo John angĩmwĩra tondũ nĩ mũthenya wa kũririkana John ciothe nĩmwĩre etagwo John ti nĩ mateta rĩu tũgĩthiĩ makiuga nĩ mekwenda kũmenya kana mũtumia ũcio wa kũrĩa kabiti-inĩ wao koguo nĩ twagĩthirio kabiti na tũgĩgĩkora wao tiwe ũcio no ũcio nake kwao kwa aimĩte banana Wanjiru ũcio wĩ kũrĩa kabiti na nĩnjũĩ nĩ tũkuonana na andũ ao rĩu nĩ rũgano ndĩrĩka asanteni sana andũ a kabiti na mũkĩnyita ũgeni na njĩra nene mũno twĩna ngurubu ĩngĩ gũkũ nĩnjũĩ cũcũ tũkiuma tũkĩrĩkia program ĩno tũraima tũmũcotete out nake Ngai atũrĩa tũrathimĩte we uma kũ gĩtwero nduma gũkũ nũ ũragũthĩnia kũrĩa igĩrĩire kĩrĩa mũiki wa kũrĩa mũtwe
Ngwikarire gĩtĩ gĩkĩndurie mũthoni. Nduma gũkũ. Wewe. Karete ha. Gĩtoero. Nĩtigane na andũ acio. Aya. Akwa mũndũ nĩ arakũgia tika nake. Nĩtũkũgĩra ũngĩuga nda no igua. All right. We ũranjĩrorera ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna kĩondo kĩa mbia na kĩho na we ndĩrenda wĩbange ũgaikaraga wĩna mbia waigua kwĩna mũndũ wĩna gathĩna gũkũ studio ũkamũikĩria ũgakoragwo wĩna mbia ũgakorwo wĩna mbeca ngwĩraga nĩ imũrĩkaga nginya kũndũ kwĩna nduma mbeca na mũndũ anyitanyitagwo ũguo nĩ borithi avana ona mũndũ nginya nĩ aheagwo ũira kanitha-inĩ ona ũtarĩ nginya mũhonoku wega tondũ mbeca nĩ ikĩrĩ kĩũndũ kĩega na gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia paybill number 393979 393979 account name andika demo wa K ha amount wekera igana nĩtũkũreherwo ndũmĩrĩri thĩinĩ wa harĩa 393979 account name wandike ritu demo wa K irugamirire kameme ha amount wekera igana rimwe ũndũ ndũwĩyo yaya gũkorwo we nĩwe ũgũkorwo wiki yaya gũkorwo we nĩwe ũgũkorwo wĩna ing'otore. Alright, asante sana. Tuko na watu wageni ambao wametembelea. Jambo mama. Nzuri. Wewe unaitwa nani? Teresa Awor. Teresa Awor. Kuna Awor niliambiwa na rafiki yangu alikuwa Mjaluo, sijui kama alinidanganya. Aliniambia kijana ni O. Msichana ni A. Alinidanganya? Kuna vitu zingine aliniambia lakini sitakuuliza kwa maana mimi naona ni kama ni matusi. Unajua watu wakifunza watu lugha wanafunzanga watu matusi. Huyu kwanza alinifunza ingine chano na si nikauliza maikazi nikaambiwa hiyo ni matusi mbaya. Lakini chano ni jega. Wewe jega ni oraigererwo maundu mothe. Haya sasa uko na vijana hapa wawili. Mmoja hayuko. Na wote ni brothers. Yeah. Jega kamero kalia kea wena koi. Sasa ningependa watusalimie. Tuanzie na yule ambaye yuko pale. Jambo. Nzuri. Karibisha microphone. Nzuri sana. Unaitwa nani? Peter Masharia. Haya, huyu mwingine wewe unaitwa nani? Jambo. Nzuri. Wewe unaitwa nani? John Kemto. Na nyinyi ni brothers? Nasa nani mkubwa? Mimi. Wewe? Na huyo nimeambiwa nyinyi watatu. Wewe ndio mkubwa ama? Kuna mwingine mkubwa. Anaitwa nani? Anaitwa Kevin Kuria. Kevin Kuria. Na? Peter Masharia. Na tuinashiana haha anake atatu na ni ile habari ambayo nimepokea ni ya kwamba mahali walikuwa anaishi ama children's home ishafungwa. Ilifungwa 2016. Na wamemaliza shule. Na wakapelekwa kwa home nyingine. Hiyo home watoto wametoroka hata nao ndio wakatoroka. Wakarudi mahali ile home the former home iko. Sasa wakakosa mtu. Wakaenda kwa watu wenye walikuwa na wajua lakini wakawakataa. Sasa wakanitafuta. Na sasa wanatafuta watu wao. Sasa ni kama kwamba waliachwa mahali wakapelekwa children's home. Bile wananieleza nafikiri mwenye aliwachukua ni kana kwamba alikuwa na roho ya kwamba anaona family iko chini awasaidie. Na huyo sasa jina hawajui, wanasema tu walikuwa namuita auntie na alikuwa anafanya na Good Samaritan. Good Samaritan. Asa nilipo Google si kupata, nilipata tu Good Samaritan yenye iko Kasarani, yenye ya kanisa ya ACK. Lakini sasa si kuenda huko. Haya, kama kuna huyo mama ambaye alichukua hawa watoto, kuna Kemto na Kelvin Kuria na Peter Masharia, uliwachukua ukawapeleka children's home. Hiyo ilifungwa ilikuwa inaitwaje? Tunza Children's Home. Tunza. Ile the original one.
ilikuwa inaitwa Tunza Children's Home, ulikuwa tu na roho ya kusaidia. Hiyo Tunza ilifungwa. Sasa hawa watoto wako stranded, lakini ile fununu tunasikia ni kama walitoka kule Kibera. Kama wewe kuna watoto wako ambao ni watatu, vijana watatu walichukuliwa wakapelekwa Children's Home, washakuwa wakubwa, hao ndo tunatafuta. Masharia. Yes. Yes. Sasa hiyo ndo sasa ilikuwa original name yako. Ulikuwa unatosha na aje? Nilikuwa mdogo sana. Jina yako original ilikuwa gani? Ama wewe ulijikuta ukiitwa hivyo? Yes. Sawa sawa. Kemto? Wewe ulijikuta ukiitwa hivyo? Yeah. Na kuna ule ndugu yako Kelvin Kuria? Yeah. Yeah. Nyinyi mlikuwa na mama? Unaweza jina ya mama unakumbuka? Hapana. Kuna mtu yeyote ambaye unakumbuka jina yake kwa familia? Hapana. Masharia? Hapana. Haya, yote yanawezekana kwa Mungu. Ngai ni oĩ ciana ici ciarĩ ciao ũrĩa metagwo marĩtwa mao akorwo nĩ macio, na twahoya Ngai ũteithie ciana ici tumenya aciari ao. Kemto, ningependa tu ujielezee on behalf of the family, useme wewe Kemto na mkiwa na Masharia na Kuria mlipelekwa Children's Home, na mnataka kujua watu wenu, wazazi wenu, si ndio? Haya. Kama umeangalia hii kamera, sema just introduce yourself, useme mimi naitwa Kemto, John Kemto. Niko na ndugu yangu wawili. Na uko hapa kwa ajili ungependa kujua? Niko hapa ningependa kupata wazazi wetu. Joel tuacha tukiwa wadogo. Alright. Haya, nani akikuja ningependa tu ataye akuje. Mr. Kuria. Nyinyi mnasoma? Unasomea wapi wewe? Ngong Open Learning Secondary School. Haya, na ndugu yetu hapa? Niko naenda course mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Wewe unataka kukua nini in future? Unasomea course gani? Welding. Na wewe unataka kukua nini in future? Napenda kuwa pilot. Yes. Na ifanyike hivyo in Jesus. Ni uko itafanyika. Bora tu kuwe na dream. Kwani mama umecheka? Every dream is valid. Kama ni mimi nimekaa hapa, nimeketi hapa, every dream is valid. Kama ni mimi nimeketi kwa hii kiti. Amen. I have a long story. Amen. Kama ningesema ati nitakuwa presenter wakati nilikuwa hoka hapa chini Grogon, mtu angenichekelea. Every dream is valid. Asante sana kwa kuwaleta hawa watoto, na tutapata watu wao. Na ningependa kurudi ng'ambo ile nyingine, utaambiwa vile tutafanya. Nataka tufanye na mheshimiwa, si ndio? Niende huko pahali umetoka. Okay. Asante sana na Mungu akubariki. Asante. Haya, sasa ni vijana tutapata watu wenu, si ndio? Sasa msiwa na wasiwasi. Haya, patia huyu mrembo hiyo nini? Hiyo microphone. Onegwa kama emekayo kamo igita farira ni tafarira ya jajo, na nituthiete oro wega. Ngai toro murathima na mwike wega, ni jetereire report ya kuma mwena uria tumenye uria kurathi. Na he mundu gwitwo Margaret ne watuma thimu-ini yakwa no niguo giciikira he thimu-ini ya mukuru ciringi 11,000. No ironania itumitwo Margaret Jojo kana no Margaret Jojo isiagane gwiciria ni my cousin either dio. Aya, na ni watuma ciringi 11,000 thiini wa thimu ino no negucikia mwena ucio. Ni ndiramenya mutumia tukuma twe na indo ciake. All right. Thank you so very much Helen, asante sana. Riu ri jetereire andu acio ange moke na ni gukwagira. Haya, ciana icio ucio waigua kiuga pilot ri agituika. Aria matuika ma pilot matayeko na ciongo ithatu magona giongo kimwe niguo.
aya ndĩrenda agweta enda gũgatuĩka pilot nginya ũcio kũmũrehete atheka nĩ makuaga andũ arĩa angĩ oro ũguo mũno we gweta kĩoneki gĩaku he mũhunjia ũngĩ watwĩrire atĩrĩrĩ handũ twarĩ kĩrĩa ũrenda we ĩra Ngai akiuga okorwo nĩ mbia ĩra Ngai Ngai ndĩrenda mbia na uge nĩ mbia cigana Ngai akĩheanaga alright tau ndĩrenda we uge Ngai ndĩrenda mbia ici cigũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 393979 ĩra Ngai Ngai ndĩrenda mbia icio irerwo na rĩu ndũĩ hakuhĩ gwĩkwo 393979 account name andika ke nene amount wikire ciringi 100 wire Ngai Ngai ndĩrenda mbia ukorwo wĩ mũndũ mbia thank you ndĩrerwo Kĩrĩnyaga signal a very poor na ndiye nĩgĩgĩcokete gũkorwo twĩna ĩrĩa twĩna njanjo kwĩna ini ndiye nĩ atĩa kũrathiĩ Kĩrĩnyaga Kenya ndike signal poor mitambo na ngorota Murang'a aya gwatuĩka mũtambo Murang'a nĩ ĩrang'orota aya ndĩrenda nyambe ndore ici nĩ 400 mekĩra ciringi 400 tu ngiri 400 mwathani na ndiĩkĩrĩte ici rĩu taithikĩrĩriai andũ a njanjo mwĩtĩkie mũrĩ a bata thaa ici ciĩkĩrĩtwo ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 400 mũtumia ũcio ndahona aya thank you nĩ ũndũ wa update na wĩikare tondũ ikare nayo nĩanakenia maũndũ maingĩ aya ndiroiga mwanake ũcio atĩ kũmũrehete ti mwega no rĩu ngwenda wambe wĩikare nĩguo manage rĩu ningĩ ndaigua atĩ TV ĩna thĩna mwĩki kaya kũrathiĩ atĩa ta ndehera andũ acio angĩ aya tũthiĩte oro wega mũndũ gwĩtwo Gĩtoro nĩ waigua maũndũ ũrĩa maroka asanteni sana and God bless rĩu rĩ ndĩrenda tuone ageni acio angĩ moke na nĩ tũrarĩkĩrĩria na rũgano very powerful na Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega he hĩndĩ ndaikarire haha ngĩrĩra mũno maithori magĩitĩka ti kũrĩa ndarerire niĩ ndirĩraga nĩ maithori maitĩkire na nĩ tondũ wa mũirĩtu warĩ haha maũndũ marĩa mũndũ ũcio agereire na maũndũ marĩa mũndũ ũcio ekĩtwo ndingĩahotire kuga na tũtingĩaigĩire haha niĩ rĩu no ruo rwakĩndĩagĩra oro ngoro rĩu rĩ Ngai nĩ egũcoka akĩringe kĩama rĩu tũgĩthiĩte oro wega na nĩ ngwenda mĩtambo twĩrwo ũrĩa gũkĩhana Murang'a signal mĩtambo ta njĩrai andũ a Murang'a ũrĩa kũhana mĩtambo ĩhana atĩa alright thank you gĩtoero ndehera andũ acio angĩ wĩ sawa mwana witũ tũkũhoere wĩ sawa niĩ ndigera mũndũ gũkũgia mũtwe aya ndehera mũgeni ũcio ũngĩ tũthiĩte oro wega na anake nĩ magiagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ndiũ kanonga mũndũ moyanĩte nake ũramũgia nĩ andũ nĩ magiaga mũndũ chano nĩ rwagio we mũno nĩ mũiki tĩnakĩrĩa bĩa aya itoki ndĩrerwo nĩ Miriam Wabush kuma kũrĩa Rũraya mĩtambo still very bad online no nĩ njũĩ nĩ kũrekebishwo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na njetereire ageni akwa na nĩ njũĩ tũthiĩte oro wega na just imagine mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkũmũteithia oro rĩu
Tefaru John wajira mitambo ni rathie kirekarekagia. All right. Tuthiĩte oro wega. Una mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu getagwo Baby Top karanjũria ai kwani ni sabotage hii mitambo. Aya, nyandĩkĩrai mũnjĩre kũrĩa mĩtambo yanyu ĩna thĩna. Ndĩrerwo Isabel ningĩ ĩna thĩna. Anyway, Ngai aroteithia mĩtambo ĩcugurĩkĩrwo na ihenya. Rĩu tũkĩrĩ haha. Ndĩrenda gũcoka harĩa. Rĩu twaranĩrie na mwarĩ wa ithe witũ tũmenyane atĩ na ndona ena mbica ya mũndũ wĩna nderu tarehe mbica ĩno. Ndĩrenda gũgũtũma kĩondo-inĩ kĩa ing'otore we ũikare ũkĩgarĩkaga na ing'otore. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩna mbia ta rĩu thaa ici ũngĩgĩtũteithia mũno. Nyendaga mũndũ wĩna mbia hokaga wega mũno. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 393979 393979 account name andĩka kei nene amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare mechonjo. Rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria ũgakũheana ing'otore na no nyende uge atĩrĩrĩ Ngai he ing'otore bas ciũke cichonjo. Chege wa kũrĩa Silver Mist Garage Asante bypass mkochonjo. My sister wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku we wĩtagwo? Ĩtagwo Teresia Wanjirũ. Teresia Wanjirũ. Nĩ woka? Ndoka. Na wĩ mũmaku? Rĩu rĩ mbica no wanengera. Ĩno nũ ũyũ ũrĩte? Nĩ my brother. Your brother? Etagwo ũũ? Albert Mbũgua Thige. Albert? Albert? Mbũgua Thige. Mbũgua Thige. Thige. Mũconyita mbica ĩno. Rĩu rĩ Mbũgua Thige rĩ orĩire kũ? Orĩire Thĩka Makongo. Makongo? Arutaga wĩra ũrĩkũ Thige? Athiaga na nduthi. Wathire atĩa? Orĩire mweri wena mweri 22. Mwaka ũrĩkũ? Ũyũ? Mwaka ũyũ. Nduthi gũtuĩka yonekire gĩcagi kĩa Umoja. No Umoja ya gũkũ Nairobi kana ya nakũ? Ya Thĩka. Gũtuĩka harĩ andũ akuĩte ũrĩa wetanĩire nduthi akiuga atĩ nĩ aiguire nduthi okire kĩrũgamio. Akĩigua andũ maria magĩcoka magĩthiĩ nduthi ĩgĩtigwo mũtumia ũcio etanagĩra nduthi thikũ ya kerĩ. Rĩu koguo atĩ nduthi yatigirwo gĩcagi kĩa Umoja ya Thĩka. Rĩu nduthi rĩu ĩkũ? Nduthi yarĩ yake? Nduthi nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. Nduthi ĩ borithi. Rĩu mwĩciragia nĩkĩ? Tũtimenyaga tondũ tũmwethete guothe. Ngoretwo ngĩthiĩ city mocarĩ. Ngathiĩ borithi. Ngathiĩ njera. Na mũtirĩ mũrona mwana wanyu? Mamu wanyu ĩho? Matiraigua wega kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mambire kũigua mwĩrĩ ũru. Nĩkĩ kĩmathumbũraga? Nĩ ũhoro ũcio wa my brother. Pole sana. Ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo Albert Mbũgua Thige thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Nĩwe ũcio? Aya, na nĩwe tũretha na sister yake haha. Aciari nĩ marwarire. Kwa rĩu marwarire? Makoretwo matakũigua wega. Makerwo nĩkĩ? Nĩ ũhoro ũcio makerwo nĩkĩ kĩramathumbũra mwĩrĩ? Mami nĩ kĩronda kĩa nda. Make baba nake aigana mũtwe. Rĩu rĩ Ngai witũ tondũ nĩ arĩ hinya rĩ
nä egå tå ma tuone må ndå å gwätwo Mbågua wana maithori macio rarä reke na wana nä ndiganä nä gå kå he ngacibå kamso ita ngacibå ä ka atä rä rä ora kamera ä rä a warie na må ndå å gwätwo Albert Mbågua wanyu å mwä re harä arä rä eyumä rie na hangä korwo he må ndå wathire na mwana wanyu rä oige nä kä acokie mwana wanyu githä tiguo nä ahikanä tie ena mä aka igana 36 nä arä egerereria ana ndarä egerereria ndarä ona oina mbå ri ene kå gå rå aca ndarä kana ndarä nä kä nä ekaga atä kä rå rå no nä akoretwo ati nä andakaga atä må no hä ndä ä yo no nä ahå ra ndenda å mwarä rie wä introduce uge niä nä niä njä ri ä tagwo Teresia aya ta mwä re niä nä ni Teresia sister yaku Mbågua nä tå gwetereire å rä a å ngä korwo rä twina ruo rũingĩ na maithori na ũrĩa ũngĩkorwo akũhingĩirie arokũrutũrũra Ngai amũhe gĩthagathago Mbũgua twĩna ruo rũingĩ nawe Mbũgua nĩ tũgwetereire arĩa mangĩkorwo menawe Mbũgua twĩna ruo rũingĩ my brother twĩna bata nawe mwana witũ kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩtĩkĩra kwĩyumĩria aciari nĩ marwarire mĩaraigana ũngĩkorwo nĩ kĩimba kaba tũgĩthike ũkumĩra tu ũrĩa ũrĩ nĩ sister yaku Teresia Wanjirũ rĩu nĩguo kameme kayo ka mũingĩ na Ngai no mwega Ngai ũcio tuĩkanagĩria ũtheri-inĩ nduma-inĩ agĩũka gũtũrehera ũtheri arokũrehera ũtheri ithĩ tiguo amen rĩu rĩ rĩrĩa ũcoke mwena ũrĩa na nĩ ũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua wanyu no tũkũmuona githĩ tiguo na mwĩyũmĩrĩrie no wĩre mami na baba wanyu ũhoro nĩ tweka atĩa nĩ twawoya na gũtirĩ kĩndũ tũkũrĩhia nĩ mathikagĩrĩria kameme tau nĩ njũĩ nĩ maraigua nyina na ithe wa Albert Mbũgua tige harĩa mũrĩ maikaraga kũ Komothai Gĩtombo mũmenye atĩ ũhoro wanyu tabarĩra ya njanjo nĩ yawoya niĩ Dr. Nyari na timu yakwa akinya mheshimiwa no ngari ũhoro ũcio nĩ tũratindĩkana naguo alright ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa na mwena ũmbi githĩ tiguo nĩ gũgĩta na ũmbi alright thiĩ mwena ũrĩa nĩ ũkwĩrwo ũrĩa tũgwĩka ndĩrenda ũnyite ro hau atĩ niĩ nĩ atĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ no reke tũcoke hau mũndũ ũgwĩtwo Njenga ũrĩa Ngai ndoinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo kĩonemo tekanagiria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere Ngai arotũĩkanĩria nduma-inĩ ĩyo ũgereire kana ĩyo ũrĩ agĩũka gũkũrehera ũtheri asanteni sana mũndũ gwĩtwo Nganga mũndũ gwĩtwo Njenga Gĩtowero nĩ kairĩtu ka my sister karĩ kanini handũ ha gwĩta mũndũ wetagwo Njenga kamwĩtaga Nganga rĩu no Cirũ nĩanenehire rĩu nĩ mũirĩtu mũgima na Cirũ quick recovery Cirũ wa my sister rĩu gĩka atĩrĩrĩ Gĩtowero thiru ũngĩrĩre kĩ nĩ njũĩ ũrenda kũnjĩra kwĩna mburĩki na nĩ sawa na nĩ njũĩ gũkoya ndagĩka ĩmwe nĩ sawa thiĩ ũngĩrĩre andũ acio angĩ tũthiĩtie